Orege tukamunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya umuthi tukirora o maundu maria makoretwo twina muthini wa mwaka uyu kurikana mwaka uyu nukoretwo wi mwaka wina maundu maingi muno madagitari kugoma nurses kugoma kana arigitani na makagoma nitukoretwo twi mwaka uria witagwo mwaka wa hiti political year political it's already the highness of war mwaka ukoretwo wina ithurano maita meri at 3 months kundu gutari kuoneka mieri 3 ithurano maita meri na mashira meri momentous at mashira meri mare maritugu president agathuru atwaro igoti na ni mwaka nyingi ona Supreme Court ikorete ina wira munene muno ndigucia nimerewa kuona wiro hano uguo kurikana muthenya wa ira ni kurari na itua ria Supreme Court riria avugwa eri marathire igoti-ini kuga uhoro wa kindu gititwo kunyongwo kinyonga kieherio na kuna maoni maingi muno tukuroragia atiriri no oraga mundu kugo mwacho ndukoneka ringi niki gukorwo kirita deterrent ati ndukoraga mundu ringi nada gukerwo atiriri no maita maingi kwina andu angi nao mana uhu ki mahitia gutare na justice system uri igakorwo ina mahoroi mundu ure werwo ni weri tiwe riu ni atia wega ni gutiria guitwo gwake oho kioho no turiuria kiuria kigeteriri nima ni masabaga kioho kana uricemania na ndugu ku bypass mukiria nyama ekirite duty cia michoa ati oka Juma oka gakerera family na ka attend graduation aso mkiwate ni ohiro ni ohiro ni mejigwete ndeto icio no reke twambe turore maundu maria tukoretwo namo na tukwanjiriria na undu wigie marigitari kira tumatheke ni ati Mary ageretie gwakia mutambo ucio ni uregire ndwirina no tugithia na mbere ri waro wingi marigitari guku kwagire mugomo wa doctors ukigomo makire mandu kuigana rimwe na nurses dikuigana ria gucia ria thate clinical officers magomete na magakira tucoka tukioni kire magomoka egetobe tuone story yo mutambo ucio tanesiria kwamba guthie thigo kuringi nurses as it continues to bunch and grade nurses as unskilled people. Uhoro wa mutumia akiheo mwana kutumia maratumio yao no ginya mangikorwo meho tondu okorwo he stage very delicate niyo ya na nasi ni apriaga roro nene muno thiini wa mutumia riria adimitwe muritu kuheo mwana gwake na ginya riria gathie he undu ngukuhe homework weekend eritu wina jenga miaka no egyo atadigo kuhea gutheta miaka no ekuka kuma mugomo uyu witu waikara dikoigana rimwe miaka no pre unit iria tugakorwo nacio na ndagitari no akuire mugathimurore ciana iria tugakorwo nacio ne unfortunate ka ne ndumiriri njoru muno ya gutwika ati maundu ciana iria wona rimwe ikeitiriria mata maundu macio maingi madevelopaga riria mutumia araheo mwana na maundu mane marigagiririo kaingi ni nase tonio me hakuhi muno na murwaru na mutumia thibitari maundu mane tuhota kurigiriria riria waigwa mwana dararira mwana ucio ni brain itwikaga damage kana ikahitana those are the things humanaga na brain damage koguo maundu maya mothe wahota gwaka miaka 5 igoka ukore ciana iria itiriria mata mwana utanyitaga kindu thukuru na ti undu niguo ciaritwo ni tondu niagire gutangikirwo ndagika 10 mutumia arateithika no nginya mwana rire nigetha mahuri mahinguke nigetha ngoro he marima mahingaga nigetha circulation ni mwana ucio ahote kuhuhia wega nigetha etike mundu tumitaga score na mundu angiscore uru nacio ni okoraga andu matinyita kindu thukuru tari we ne murigitani wa thire kwa giteithia mamu wanyu wa mbui wega muno nikio twina nderitu roka nginya Inooro wa Kimuri no ri kungigia mundu ati gutire mundu uratangikira murwaru uyo ati nigetha mundu uyo aka score wega tugakorwo na ciana thukuru na thari guka miaka 5 igoka mukorage ciana
heriba to thonde kari mwita go kabi mwana ucio gutire kindu aranyita iye na mundu tarahota kwikira maundu the presidential ugo wale mugomo wa arigitani ni nurses rĩrĩa makoretwo magomete na tugikorwo na nurses goko makiaria undu wale muritu muno tutonete ithuĩ enyewe ati ndagĩka 10 cia mbere cia mwana nicio crucial muno thĩinĩ wa maica ma mũndũ agĩkũra. Kimore Classics ati Sylvia maundu ta mando ngĩmona US uroigi migomo ati andu megũitĩka kĩharo thikũ igana rĩa 30 na ona kũrikana watu na ndagĩtarĩ kĩgo kiuga ati returns to nicheka thutha wa mĩaka 3 tukamaka muno ni kuona health status ya bũrũri ũyũ ati wakonta Down syndrome na conversions issues ciothe infections icio meningitis lessons learned tondu we ukiria matha yukwetwo thĩinĩ wa health systems cia gũkũ o ũndũ ũmwe ũgĩtwĩraga Obama ke yarĩ ya gwĩka atĩa ngĩrora rĩ health system ya gũkũ ndikuga has failed but it has failed na ingiuga ũguo nĩkĩ tondũ andũ ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa nyonete maũndũ mothe andũ a gũkũ gwitũ mareka emotionally gũtirĩ mũndũ ũbuataga kĩhoto na fiti na mwanya makoragwo me emotion nĩ mawĩigwi mũno rĩu ũkona ta rĩu rĩ gwitũ rĩ mathibitarĩ rĩ most of them nĩ kũrĩ mathibitarĩ ma thirikari kana mathirikari in the sense that maranagwo nĩ municipal councils kana the county of Dallas ya thirikari rĩu county rĩ ingiuga nĩ cia kanjũ no rĩu gũkũ nĩ cia county nĩ cia county no rĩu ũgakorwo atĩ ona ciothe they are properly run mena body njega na na dawa na everything ndũgĩkiuga tondũ nĩ kwa andũ arĩa aingĩ mũno mathiaga there is some smooth transition tondũ rĩu area nene kũrĩa ũiguaga Jeff Kennedy atwarirwo rĩ ĩtagwo Parklands rĩu nĩyo gwĩciria thibitarĩ ĩrĩa nene so far arathwo no nĩ ya kanjũ. My sister-in-law works there on my sister she's a pharmacist ukona ati ni mararani kwina kaundu kega karathio na mbere no rĩu gũkũ gwĩkĩtio ũguo andũ arĩa aingĩ makoragwo matirĩ na calling tondu wĩra nĩ calling nĩ gĩthũkũmo na ũngĩrwo nĩ ndĩritwo mũndũ gũkũhe magana matano ũtithio tarĩ wĩra we ndũramaka ũrĩa kũrĩthie na rĩu also nĩkĩo wonaga nginya America gũtitũraga unions icio nĩ ta ciathirire unions cia mini America na nginya Britain rĩu ngĩrora rĩu Ohio rĩu nĩkuo gũkorwo na unions tũrĩa twarĩ twa coal mining na na workers na ngĩrora ma state macio nĩ mathĩni tondu union nĩ ithĩnagia bũrũri nĩguo thĩnia bũrũri ta Texas gũtirĩ nĩ gũkĩrĩ here and there no but they are not as strong tondu mũndũ andĩkagwo wogathiĩ ũgekĩra kĩara ũkaruta mathaa maku macio nĩ morĩrĩhwo ndũrabatara mũndũ wa union ndũrabatara mũndũ wa union no ũkĩandĩka application ni ũraigio ka wĩna union wokamba ũkanyitwo ũgaigwo kategori tondu nĩ ũkũiguĩka we nĩ ũrĩthiĩ ũguo ũrehe siasa at one point tondu thĩinĩ wa union ũguo rĩu union icio nĩ ta ciathirire tondu rĩu gwagĩire atĩrĩ na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ rĩu ta rĩu the medical system nĩ mũndũ akaingĩraga nĩ gũkũnithi Kenya gũtige ũhoro wa salary gũtige ukapanch ona korwo ni most of the workers should be on contract basis na ti contract ugo ni wikorwo salary die no ndo wathi wahinya kiaro guo ri waingira thaa igĩrĩ na ndagĩka ithano ndona gate ku ni guko kwina schedule ati ndagĩtarĩ ng'ania agakorwo rena kuguo ati ũngĩtuĩka no akĩga wathie mũgomo kũgĩa na mũndũ ũrakuire na nĩ ũrarĩ njute ati nginya indo ciaku nĩ ciendagio ũkĩrĩhio ũgũgĩcuo na anyway wĩ wĩra either nĩ wĩ wĩra kana ndũrĩ wĩra akorwo wĩ on call thirikari wĩ wĩra ya tarĩu ona nyona my sis arĩ ona kapeja gake no karĩrĩra my sister ino na kapeja gake no karĩrĩra if you on call
hatire garage kana ni utuko kana ni thaa cigana we ni uyo on call no ni waigua ni calling na ni ukuri ho mathaa macio riu guku twatwikire tene ni mushara wa mwisho wa mweri Obama kia okite gwika atia ito gwikuru wa mbere watwira union na twacukire tuona maiko ati mundu enda guthurwo aragerera njira ya union kaba utwika chairman wa union na wacoka ugatwika niwe nominated tondu ningi union ni umitwarire kabara gakia makina riu na Obama kia yari andu Obama kia ri okite nigetha andu aria ndonu kuri aingi matari covered ni ta NHI ni andu aingi muno matari covered riu wakorwo ukiandika riu kiria irahurirwo ni ati ta riu ni ingikorwo ndire na Obama kia na ndire na insurance ni nguthitango I have to have coverage with insurance ingiri na nduri na Obama kia ri ndurabatara gukorwo ina Obama kia no ndungithitango Obama care is subsidized kuri andu aria nginya mundu wa thi ni kuri andu aria magikaraga hudi ni gukiri hudi na ke na andu aria matakire mawira ni mekuriha kanyamu kanini na makona medical na nä megåthondekwo facility ciothe na nä megåthondekwo facility ciothe so long as you have a Obama care you will get nona riu uguo ri ma insurance namo ni ari njega muno no maugaga insurances nacio tondu nacio no irakenda gugithondeka mbeca ni ciaingiriire muno gakigonyoka hanini na niguo riu uronaga but riu ni hinya tondu nginya aria mareganaga nayo nginya andu acio wina cancer riu no uthondekwo buri na Obama care no before maugaga ni kurehe thina no riu nikio rona ikihurwo no ni ti andu kiria aria maroka Republicans aria mageretie kwendia ino policy ino irakirwo ni murata waku Trump ni remete tondu nginya aria ona tariu ona aria mena mbeca aciari ao matorite chronic diseases na ki magitigana na Obama kia guti insurance ingimetikira tondu mundu ni oraithio wina gutire mundu renda responsibility ya ukorwo ni urithia kimo ni urithia dialysis uti mundu renda responsibility cio oguo Obama care ni ukite guteithia muno greatly tondu kuri andu aingi muno matari covered but almost everybody now is covered turi hau reke turore naguo mugomo wa marigitari uria wari na tabari leo ni tabari twekagire thiku cigana na no tukurehe tu hanini riria twari na marigitari reke tuone Masini ya mere nirehire masini ya mere nirehire kurikana ndagitari waweru magiukanira muno na ndagitari nyathio kive nyathio kiveri we ni maheni we no gutwikaga ati maiko ati health sector ihuragwo ni private sector the private hospitals na institutions icio nicio ihuraga gutigirira ati public health ndirautawira tondu ona ngitara mathibitari macio private batikoragwo na marigitari ao aingi mogimaga thiini wa public health kwani kuhana atia kana hihi niguo a democracy utaga kwanyu utawira guku twagire gweka atia well giga no wega gukorwo niguo bururi ukuraga ugikorwo nati ama practicing doctor na dina practice yakwa no ni thiaga tariu my doctor guga example like my doctor daitari wakwa ri ni ari practice yake wobishi okaga kwe no ni ari mathibitari maria ingikorwo ni ndenda guthinjwo ingenda ni gukorwo ni ndirakoma ingenda gukorwo ni ndiraherwo mwana ni guthie those particular like a chain of them kugwo wina option ya guthura kana ukumona private kana demone digitali ni adikari nti adikari ishikoragwo i chain okay tondu muno riu makoragwo makete ni kuri Presbyterian hospitals ni kuri Methodist hospitals na ki makanitha ni mageretie muno kwambiriria mathibitari na ni gukirio wangi mambiririe no ni facility riu ta maybe Aga Khan are they in business because riu no igwa thibitari imwe ici cia kanju no imwe no we ugakorwo atiriri we no uthure ngathie Presbyterian Presby Walnut kana ngathie Presby Plano
kana gadi presby you know eto dogo kire na nyingi no wana wathie ku no rari hadi vitare no kari hadi gitare wako so it makes all the difference ati gokuri nyonete ati we urenda gutwara mundu hare na kuri ginya gutiri facility no ni ndira kuri haza doctor tondu ndina doctor's office my doctor ndangihota kukorwo akiadmitisha atishi andu mahero ciana wa thibitari yake ogwa thiaga a mainstream hospital agakwa admit ku huku no consultancy no le unio ya igiuga bottom line ni ati system issue nego shejo ni private sector ati we woka wari gamurango hare ugekira kirore biometric kanoka punch out ogwa ko waruta mathaa manana ni mokurihwo waruta maitha 10 ni mokurihwo horo kugo gwatuikate ni wira uria urutite no pia njuke julie igoti nyone alwaru eri atatu njoke thiego kwa private hospital leo accountability yo niyo yarafatarania na ndo magakorwa atiriri ona udagitari ucio ni calling oreda uga guku ri calling gutire na kwina mahitia maingi muno ona ndo amandikwo tari wa there is a friend of mine onkeria papa ari divitari na ke ukona ginya the professionalism ureti dogeta nurse etirwo kumuthaitha uramuthaitha nyewira na this is a private hospital na ni urariha no very okire abete kwamba ethimu-ini WhatsApp ni njirega guthie duka igere ithatu guo in very upscale guku Nairobi mundu ethimu-ini ugu hena handu tura disconnect na riria twiruta wira twirutire ugakorwo we toria mukoragwo mwendete guka hakimuri hedio nori ofururi witu ri hona hedio nori economy witu ri hona ati mundu wothe agathia wira akenete no wathi handu ginya mukawa gukunyonaga waingira mukawa mundu aragucambua arakarite na ni wira okire nda wakire ugu agweta doctors plazas wakora aria maatendaga na mahakau ndagitari ndoka ne no uriona ndagitari were giukinyira ko 6 mairi tura me haure kana whoever uri haura akira wethi ukone ndagitari ri akayo mukerenywa akayo kalemo we gutithio raini ni ukira kwena emergency we emergency ri kuna ni consultants ya kumbe ne kindu wagire ne kindu arudire no tugithia na mbere no horo wa marigitari ni ndona nyingi ona uhoro wa maundu ma diaspora andu ni maroeria muno mundu akauga it's great honor team to invite Sylvia, my namesake, must one win a green card to be a citizen. I have tried several times. I'd like to relocate but to be relocate to Botswana. I don't know Botswana can need a green card. So much be a citizen, kindly advise. Aleto Sylvia Moturi nidrona ogihaha ora twariria ogwetwo Joshua Kiama Wabobo kauga te life abroad na turogo gutondo hado ingi muno makoreto maitwira ni marenda ku relocate na tumere metago maju Ugo metago ndiye maju na Joshua Kiama Wabobo kauga life abroad needs humility and being appreciative of little things one have. Kenyans are full of misperceptions about a better life in Europe or US, but life in Kenya is even much better. The overseas laws, policies, rules and regulations put barriers to many foreigners to earning a white-collar job. Hence, many end up working in cafes, supermarkets, cleaning duties. Of course, these jobs pay as well. Todo ole kuga alauga one modwale per hour. And every respected job in Europe or US standard, not like in Kenya, where a waiter or a cleaner never appreciate their roles. To survive abroad without conflict with authorities, one must have his documents in order. Europe or US are not canon. Niguara toira. Taswira tirere, modo urogoreirie ku relocate kuma bururi uyu athie to the US, you know,
na nijue ni urutithanagia wira muno na East Africans aria maroka thiini wa US ni maundu what are the do's and don'ts ati ndugekio kana iko kana rumirira makinya maya na maya na maya? First of all, riu igiuga mundu ngenda guka ndi America nekenjeri uhoro wa America ni wega korwo na ni thukuru arathie kana ni arite green card because ona andu aria gukora ri no kumatheni tono igwa namba ni hinya kuona ya kuruta wira the social security card ugekona kibande woka wi mugeni you can't titatenereria kware ati nyoguthie uthie under the table na wandikwo na kana urute na social ya mundu ungi nake riu ni kwagire hinya all they got really from 911 kana 911 hedi ya bomb maundu ni macenjirie Etaru gwito Texas we are not a sanctuary city. Ogwo gwito ri ona ni turora go nginya social issue twari nacio ri twanete atia ukororwo ka ukwe nyamu itagwo e-verify. Ate ugethi kuria wira ni e-verify. Jokerie wa muta Joshua. Joshua ri Joshua Kiama. You can make it in the US. And US is actually ni kana ni todo ni kutore nado madondekete besha view na magaikara madondekete dugo kana leria gutaye mawano ona leo todo leria ukiri na maratathiri ni tele uniere gutiri hado itangia ndiku utikodo itangia leo maratathi ni ndo maratathiri detama mwendagia guku kwa ni mukenderia sumari Gua tabori diciora gatere. Yo basi membemba kondo ngapi? Tano ni ado tano moi maku moke na iro. Keria tare ure for you. Kura dio la kifade guku. Korea ni residency. Residency ni ki? Residency gukorwa atiriri. De jalu no ko tari ogedi ogekorwo we shukuru rodi oke na I20 okyothomeri. Oheagwo kafade different kuma gakwa ka ni karia kanini uguo. Okay? Na ni karauga you are not a resident. Eto ni maundu macenjetie over the years. So I20 we murutwo. I20 we murutwo. Riu no kawatu kamurutwo. Ni wakiheo namba. No do natuka muikari wako. Rĩrĩa waigua andũ marĩa green card rĩ nĩyo matukaga residence na rĩu ona gũkũ nĩ njũ nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu kũrĩa nĩ kuuga atĩ nĩ mothaga nĩ waigua rotary ici ĩragwo green card nĩ ararĩire green card nĩ gũgĩte njega kiuga nĩ ararĩire green card wakĩheo kau rĩu after 5 years nĩguo no apply gũtuĩka citizen nĩgetha ũheo passport ya America but before that you are not a resident, you are neither here nor there. No, you can na visa ya kuruta wira ri ndukiri na visa ya kuruta wira, but you cannot just become a citizen without becoming a resident first. Acio no madiportago acio ru ni aria madi ukagari ugatuika ukerwa ati ndege ya mirigo ria next egwa kiharo nduri na maratathi macio kana nduri na residence yo nduri na visa ya kuruta wira nduri na visa ya guthie cukuru uguo weri nduri weo hahatu na ninge ni uthire wake nyua ringi gacohi wanyitwo na icitagwo driving under the influence DUI ate wanyu te ndugugio when you gucera ni ubatie gutuika mundu bypass atigire ngari kira mwana uria kunywa na nyama ro kariganero kuge nyito nywete njohi guthia hata ni kuri NTSA yako ni kuri NTSA no ri ugo kuri NTSA nyonete tari ungitota ni ugo we sawa yana mundu rogire ate atora manyita go maiko ogana ke Maria mudiwe kana gitura ihuiria ndugwa thate kana thate loka igoti ogene igana gakora ukora atatu tire kendo ona gutire no uri akirimu riu kuri ari gwikaga ogwo wathi uheagwo tigiti hau no nginyitwo maita matatu drinking under the influence ni tu first no amba gatumwo driver's license no korirwo uratwara ngari ugithibira kana ugithie kugura kindu gya kuria unginyitwo gitwara ngari unyuete njohi ri ni mamakaga driver's license yako he points ilitago riu we ukamenyeka ati riri uri rugamio ringi no korirwo ni nduka urathi kana ni wira urathi hindo ni muturire waku itwa wothe
I think there is usually a period. Kwa ihinda na ni ukuri andu manyitagwo maita bata mwanyitwo maita bata do forsa go kuhingirwo ni ukoragwo na kioho kia juka ne merita da tukara kindu takinyo ugasa please ugasa tondu ru ni ukiremire no we no bad behaviors ciaithwe tukoragwo guku no buri manyathi na mari tuhagirwo muno America ni nakure gutire fairo guitirirwo ni cai your records are on the record ndakwira ona tani ugikorwo kerenyo na gukuru aca na diwa koragwo juru muno tondu na wira madi maruta marionaga ni wanyure mundu kona ni waimo wira tondu we uragitwara ngari wakinyitwo rio na wira no gukitututa goko ogekate riu na uguo niguo riu tutire turakorwo na centralized igwakorwo na centralized information Taiu ugakoragwo ati information yaku wahura kana bagaku kana kibande gya soipogo nikiramenyekana ndakura igedi haha embassy ndimanegere tu social security yakwa nekujira kadi maratathi ndonire maratathi ko ndajikaga state iriko na address yakwa for the last 10-15 years. Asante. Nizame nitugwikiria natugwikiria he undu andu mariganagirwo na ninguriti uhoro wa passport yaku ikoragwo yandikitwo ati maratathi macio ma mbere tukorwo tukirora tugicoka na no tuguthi na mbere tugikiroraga uria mwaka ucio urahanaga na maundu maria twetereire mwaka uyu ungi uguka inyuĩ othe muratwandikira nitugukorwo tugithoma mawoni manyu ni ndona mawoni maingi muno thiini wa SMS na ona thiini wa Facebook nitugukorwo tukirora na tukiaraniria nitubarira yake muri tuikirie tucoke